Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 29 ũmũthĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa kana ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ kama kawaida ndĩna ngathĩti ithatũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ ĩratarĩria ũhoro wa mahaki. Bũrũri wa Kenya nĩ watuĩkire bũrũri wa mahaki, no na gũkĩrĩ ũguo nĩ kũratuĩka mahaki nĩ makoretwo makĩheanwo mũno kũrĩa thĩinĩ wa county na counties. Andũ makoretwo makĩruta mahaki nĩgetha motungata magĩkorwo makĩamũkĩrwo. Koguo kũrĩ mũndũ ũthiaga kwetha ũtungata kũrĩa kaunti-inĩ no agacoka akamenya atarutĩte ihaki ndangĩgĩkorwo akĩamũkĩrwo ũtungata. No na gũkĩrĩ ũguo ngathĩti-inĩ ĩroiga counties asking for fat bribes. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria county kũrĩa mahaki maretio manene mũno. Wa mbere ũnyite gũtirĩ county ona ĩmwe ĩtarĩ na ndeto ĩno ya mahaki, no he kũrĩa ningĩ kũracoka gũtuĩka gũkũ nĩkuo maũndũ mathũkĩire na mbemwe nĩ Kakamega na ngĩũka torĩa ngathĩti nĩ ĩratarĩria nĩ ngũkwĩra county ũrĩa irũgamĩire 10 iria rĩu itororoketie guoka nĩ wĩtania na woi wa mahaki. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard. Bitok grade 11 storm. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria gĩthĩna kĩnene kĩgiĩ ũcabithia wa mabuku ma gũthomwo kĩrathi-inĩ kĩa grade 11 kwĩna ngucanĩrio ya tenda na ti tenda nini, no kũratuĩka nĩ tenda ya ciringi bilioni 7. Hĩndĩ ĩrĩa waigua tenda nĩ yakinyia mabilioni hano nginyagia maita maingĩ thirikari-inĩ no gũkoneka kwĩna ngucanio. Kũratuĩka thaa ici ũguo ngucanio nĩ gatagatĩ ka rũhonge rwa rwĩtagwo rwa KICD na Ministry ya Gĩthomo, na ngucanio ici ciothe cia ũgucanĩria wa tenda ĩno ndungu kũratuĩka ici nĩ ngucanio cingĩhota gũkorwo ciĩkĩgiria kĩa mabuku ma grade 11 gũgĩkorwo magĩcabithio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũratuĩka wĩra ũyũ wĩgiĩ ũnyagania na ũheani wa mabuku, tuge ũgũri wa mabuku nĩ wĩra ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ rũhonge rwa KICD, no rĩu wĩra ũyũ nĩ ũrenda gũtunywo rũhonge rwa KICD. Wĩra ũyũ nĩ ta ũrenda gũcokio kũrĩa kwa Ministry ya Gĩthomo. Maũndũ macio mothe megiĩ ngucanio icio nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie torĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rĩga cracks emerge in Ruto's housing project as workers protest delayed pay. Atĩ kwĩna gĩthĩna kĩnene kĩgiĩ mũbango wa nyũmba iria ciĩtagwo cia raithi cia gĩthirikari. O mũbango nĩ ũtuĩkaga atĩ ona ũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ ona ũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ wa kũrehe ũikaro mwega kũrĩ andũ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkoretwo ũrehete mĩeke ya mawĩra na mũno kũrĩ yuthi. No rĩu kũratuĩka aruti a wĩra arĩa makoretwo makĩruta mawĩra ma mĩako thĩinĩ wa project ĩno ya gĩthirikari nĩ gũteta marateta nĩ gũkaya marakaya nĩkĩ maroiga matikoretwo makĩrĩhwo, nĩ makoretwo magĩikarĩrio mbeca na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhutĩtie andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. Koguo maita maingĩ aya ũkoragwo na yuthi aya meragwo nĩo marathondekerwo mawĩra, aya marutaga mawĩra maya ma moko, andũ acio nĩo marakaya makoiga aca maũndũ ti mega na tũraga kũrĩhwo, mbeca nĩ iraikara. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti. Kanyambia na ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu riboti njerũ nĩ hithũranĩtie ikĩro nene cia ungumania thĩinĩ wa county, na riboti ĩno nĩ yonanĩtie ũrĩa county mahaki matungu makoretwo magĩtio, na ngathĩti ĩno ĩkaheana kũrĩa ũngĩgĩkorwo wathiĩ gwetha ũtungata nĩ ũgwĩtio ihaki, na ndũgwĩtio ihaki nini, nĩ ũgwĩtio ihaki nene. Gũkũ ona kũratuĩka mawĩra ma gĩthirikari ndũngĩandĩkwo ũtarutĩte ihaki, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania mawĩra ma thirikari nĩ gũkorwo makoretwo makĩendio. Angĩkorwo nĩ kũruta ũraruta ihaki nĩgetha wone wĩra wa gĩthirikari, nĩ kuga mawĩra makoretwo makĩendio na nĩ kuga ũtarĩ na mbeca ona ũngĩgĩkorwo kinyanĩire ikĩro cia kwandĩkwo wĩra we ndũngĩandĩkwo wĩra. Mawĩra marenderio andũ arĩa makĩrĩ na mbeca. Kũrĩa kwĩhu mũno ngathĩti ĩno rĩga nĩ Kakamega. Gũkũ ona average kũratuĩka ihaki rĩrarutwo rĩa ciringi 79,300. Kũngĩ gũthũku nĩ West Pokot ona Isiolo kũrĩa mwena wa Vihiga na Garissa. Reke ngũthomere county 10 iria kũratuĩka gũkũ nĩkuo mahaki mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Namba 1 nĩ Kakamega, namba 2 nĩ West Pokot, namba 3 nĩ Isiolo, namba 4 nĩ Vihiga, namba 5 nĩ Garissa, Kericho nĩ namba 6, Nandi namba 7, Bungoma nĩ namba 8, Meru nĩ namba 9, nayo Elgeyo Marakwet nĩyo ĩhingĩte harĩ county 10 iria maũndũ mathiĩte na mbere na gũthũka mũno. No wega ũnyite haha, gũtirĩ county orona ĩmwe bũrũri-inĩ wa Kenya ĩngĩrwo atĩ nĩ yeheretie maũndũ megiĩ mahaki, no icio ndagweta nĩcio 10 iria ithiĩte na mbere na kwĩhĩrwo nĩ ũndũ wa gũgĩcoka gũtuĩka mahaki matiretio ma mbeca nini. Kũu ndagweta mahaki maretio ma mbeca nyingĩ, ona mahaki marĩa maretio thĩinĩ wa county icio magagĩkorwo maroneka me igũrũ rĩa national average ya maũndũ maya megiĩ
megie ungumania na uruti wa mahaki bururi-ini no thengia wa counties kungi mahaki manene makoretwo makirutwo ni magoti-ini na kwaje igoti riria ritagwo ria magistrate kuratuika riri nirio igoti thukanu muno ni kuri andu magikoretwo makiruta mahaki magoti-ini maya magikiro gia thi nigetha hihi matua magituo uria kwagiriire wandikani-ini wa mawira nikuo kungi kuru muno a Kenya ni makoretwo magikaya ni undu wa wagi wa mawira no riu ni kuroneka ona andu magithia na mbere ni gukaya ni undu wa wagi wa mawira ni gukorwo makoretwo makiendio kwaja honge-ini cia githirikari ndungikorwo ukiandikwo wira utetetio ihaki na rimwe kwaja gugathuka muno tondu atumia na airitu hĩndĩ ĩrĩa marathii gwitia kana kuhoya mawira handu ha gwitio mahaki ma kawaida ni maretio mahaki maria magirwo ni ta sexual kana maundu ta macio guo ma ngomanio average ya mahaki magoti-ini maya ndagweta ma magistrate ni makiria ma ciringi 150 namo maundu-ini megie wandikani wa mawira andu mararuta average ya ciringi 45 icio nicio mbeca iria irarutwo kuri mundu urathii kuhoya wira ruhonge-ini rwa githirikari kungi kuracoka kuoneka mahaki ni mararutwo na njira nene muno ni hindi ĩrĩa andu marathie gwetha passport koguo ni ugwitio ihaki hindi ĩrĩa wathie gwetha passport no muno ningi kuratuika gutire kandarathi ya githirikari ungiheo utarutite ihaki maundu maya megie uheani wa kandarathi guku mahaki ni meheriirie muno thengia wa uguo ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga abitha a githirikari na arĩa mahakagwo muno ni borithi nyita wega haha borithi tio maheagwo mahaki maria ma mbeca nyingĩ muno tio maheagwo mahaki maria manene muno tondu rimwe ni ukoraga nginya barabara-ini makiheo ciringi 50 no andu arĩa mahakagwo muno ni borithi mahakagwo oro muthenya no gwikorwo mbeca iria mahakagwo cingicokanĩrĩrio nicio nyingi muno koguo ngathĩti ĩno ĩroiga abitha a githirikari arĩa mahakagwo na njira nene muno o rĩngĩ makoneka nĩ abitha a borithi no riboti ĩno nĩ ĩroiga atĩ a Kenya ingiona metio mahaki matiaragia a Kenya no gukira makiraga ni gwiciria ona mangiaria uyu ti undu ugucoka kuoyo no ritu wagiriire ni ta kaundu gaka gakinyira handu gagitikirwo ni ta unduire wa bururi wa Kenya koguo andu ni makinyira handu magitikira ati ndungikorwo kiheo tungata utarutite ihaki koguo a Kenya ingi ona mathi handu makienda kuheo tungata metio mahaki andu aya no gukira makiraga no ngathĩti ĩno yeka uthuthuria wayo actually ni uthuthuria reketwo ni ruhonge rwa EACC gukoneka a Kenya ni makoretwo magitio mahaki na njira imwe kanenge na Kenya ngiona hindi ĩrĩa maruta mahaki matikoretwo makiaria mundu aruta ihaki agacoka akeinukira akirite o wega rugano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation ngathĩ na mbere na ngathĩti ĩno riu ndeto nĩ iroiga atĩ Commissioner General wa ruhonge rwa KRA wĩtagwo Humphrey Watanga nĩ araregete ku resign ona eretwa resign ona atĩ nĩ araregete ku resign ũguo nĩ aracokire kwerwo ikinya rĩa kũbutwo na aracoka gũtigithio wĩra nĩ bodi ĩroigire atĩ atigithio wĩra o rĩo Watanga abutirwo nĩ president na president kuratuĩka nĩ amwĩrĩte aneane marũa ma ku resign na arĩkia kũbutwo president nĩ aramwamũrĩte gũkorwo arĩ barothi wa Kenya kũrĩa South Africa Treasury nĩ ĩratindĩkaga ndeto ĩno na nĩ ĩrerete Watanga a resign na aneane marũa macio no kũracoka kũmenyeka atĩ araregete ndeto ingĩ nĩ ikoretwo ikiuga atĩ president nĩ amwĩrĩte ona akĩaneane marũa maya ma gũtiga wĩra no angecira nginya nĩ aracokire kũrega kũneana marũa maya nĩkĩo bodi ya kũrĩa gwa KRA ĩracokire kũmũtigithia wĩra na njĩra ya kũmũbuta thaa icio gũ Commissioner General mũnyitĩrĩri nĩ Lilian Nyawanda ũrĩa ũkoretwo rũhonge-inĩ rũrũ arĩ mũtongoria wa maũndũ megiĩ customs na kĩrĩa gĩtagwo border control Watanga amũrirwo nĩ president William Ruto hĩndĩ ĩrĩa president Ruto oire wathani na kuma hĩndĩ ĩrĩa amũrirwo rũhonge-inĩ rũrũ rwa KRA ndĩrĩ yahingia matanya mayo ma ungania wa magoti etuirehĩtĩtie matanya ona mwaka ũyũ wa kĩmbeca wa gĩthirikari maũndũ matironeka magĩthiĩ wega kũratuĩka tayari mĩeri-inĩ ĩiganona ya mbere ya mwaka ũyũ wa kĩmbeca KRA nĩ ĩhĩtĩtie matanya ma ungania wa magoti na makĩria ma ciringi birioni 84 ona nĩ kũroneka mathabu matarwo KRA ndĩngĩhota gũkinyanĩria matanya ma magoti marĩa marerĩtwo no makorwo makĩrogoteka mwaka ũyũ no ko gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩtũmĩte Watanga agetigithio wĩra gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno president William Ruto nĩ kũratuĩka bado ndarĩ aretĩkĩra atĩ gĩcigo kĩa Mt.Kenya nĩ kĩmwehereire gũkũ nĩ kũndũ kũrĩ na ũregani ũroneka kĩrĩma nĩ gĩkoretwo gĩkĩthiĩ na mbere na kuonania nĩ kĩeherete mwena-inĩ wa president William Ruto no ngathĩti ĩno ũrauga president William Ruto kũratuĩka atĩ ndarĩ aretĩkĩra na ndarĩ aretĩkia atĩ maũndũ mothe nĩ mamwehereire kana maũndũ mothe make nĩ mathirĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mt.Kenya mũthenya wa iyo nĩ kwarĩ na njari nene cia mĩaki hĩndĩ ya mithe ya kumagaria MP wa Karau hĩndĩ ĩyo president William Ruto nĩ akoranire ĩmwe kwa ĩmwe na ũrĩa warĩ deputy wake Rigathĩ Gachagua na maũndũ nĩ maracokire gwakana na njĩra nene mũno no president ona gũtari oro ũguo we arũgama nĩ oigire atĩ nĩ athondekeire kana nĩ athondekete ndũgũ yake na gĩcigo kĩa Mt.Kenya atĩ nĩ ndũgũ athondekire oro gatene na agacoka koiga ndũgũ ĩyo ndegwĩtĩkĩra ĩkorwo ĩgĩthogwo kana ĩthũkio nĩ mũndũ na areragia na andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mt.Kenya ĩmwe kwa ĩmwe tondũ aya nĩ andũ aramenya wega nĩ mamwĩkĩirie kura na agĩcoka akĩigĩrĩra ciĩranĩro njerũ igũrũ wa ciĩranĩro iria aigĩrĩire cia tene koguo hĩndĩ ĩrĩa ararĩ gũkũ mwena
wa Nyandarua ni araigirire ciiraniro ingi cia kuga maundu maria angigikorwo akihingiria andu giciuri giki kia Mt.Kenya. T3 iho Mt.Kenya niyo yaheire President William Ruto hakuhi nuthu ya kura iria ciacokire kumwikarĩria gĩtĩ kĩa president. Gutire nganja cikiri ho Mt.Kenya korodi ari mwena wa President William Ruto tutingiramwita president muthenya wa umuthi aretwo mutongoria wa bũrũri ni undu wa kura iria hetwo gĩcigo-inĩ kĩa Mt.Kenya tondu hakuhi ya nuthu ya kura iria heirwo cia kumwikaria gĩtĩ kĩa president ici ni kura cioimĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mt.Kenya. No maundu ni magicenjetie muno na Mt.Kenya kwina mathuguta manene na Mt.Kenya kuratuika mathuguta mekuo ni Mt.Kenya kuona hindi ciothe makoretwo makirirwo ciiraniro no matirona cieko ni makoretwo makirirwo ciiraniro makero maundu manene maria megwikirwo uririkana ici ni ciiraniro imwe cia kuma hindira president ethaga giti mwaka-ini wa 2022 tanyita haha ona hindi no president anari kura mwana wa Alkarao gutire handu aronanitie Senator John Methu ni araritie maheni. John Methu arugama ni arite president wega uhoro wa barabara iria ciothe ameriire na akoiga ati ni amerite barabara ici ni gukorwo igithondekwo na ciekirwo rami na Methu ni aririkanitie president ati gutire undu wikitwo wa guthondeka barabara ici na Methu hindi yo akiaria no igaga maya ti maundu ma siasa tondu maya ni maundu maria president we mwenyewe arugamite na akoiga ni egwika guku mwena wa Nyandarua no nake president arugama ona agithia na na gukumithia Methu na gukuma Gachagua ni aroigite atu no egucoka gicigo giki nigetha ahingie ciiraniro icio. Uguo president ndanoiga ati he wira tocio urikite kurutika utoria Methu aragwetete aroigire ni gucoka gicigo giki nigetha akorwo akirikia kuruta wira uyu. Koguo ici ni ciiraniro njeru araheanite iguru wa ciiraniro iria ikoretwo ciho gaka ni kaundu konanirie Methu ni mani aritie kaundu kariho ati president he maundu ire gicigo giki kia Nyandarua na maundu ma matirikite kuhinga na ciiraniro ici iguru wa ciiraniro iria nguru egekere kiundu kimwe king'urikitie andu gicigo-ini kia Mt.Kenya utari thirikari-ini uririkane no wiranire no uge maundu maria ugeka ungigagicoka kuoya thirikari riu ningi ndungiuka kurugama gucokerera ciiraniro iria waritie utari thirikari-ini na hindi ino uroria horo wa ciiraniro ukoiga maundu maria ugeka no hindi ino uraiga maundu maria urenda gwika ureka kana uroiga maundu maya o hindi ria wina thirikari. Kaundu gaka niko kamwe gakoretwo gaking'urikia andu gicigo-ini kia Mt.Kenya ona magakinya handu makona kari ukuhenio na kubangwo mabangagwo na kuheo ciiraniro itarakinyanira. Kingi king'urikitie andu gicigo-ini kia Mt.Kenya ni magoti maingi na magoti maya mamwe nimo makoretwo makirituhia miturire ya andu gicigo-ini kia Mt.Kenya na muno magoti maya magaicoka kuoneka ni marathararia biashara no na gutari uguo ngathiti ino riga president William Ruto ndarikanitie na gicigo kia Mt.Kenya na president ndetikitie ati gicigo kia Mt.Kenya ni kimwehereire ni areciria giki no gicigo gigagiko gikimwikiria kura na njira nene tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 kirima-ini president kuratuika ni hokete andu ta deputy president Kithure Kindiki aya nio marageria gutindika agenda yake. President ni aramehoka ati ni megwikorwo magituikania ni megwikorwo magika maundu ma kumucokeria ngumo yake iri ari nayo gicigo-ini kia Mt.Kenya. Ataramu wa maundu maya ma giciasa ni maroiga ati president gicigo-ini kia Mt.Kenya ni arenda kuonania dominance ni arenda kurugama ehandite wega na onanie ni mundu uri okuo koguo ndarenda kuonania guoya gicigo-ini kia Mt.Kenya arenda kurugama ehandite nigetha onanie nowe koigina nowe wina kura iria nyingi gicigo-ini giki kia Mt.Kenya. No andu akambe ya Rigathi wa Gachagua maroiga Mt.Kenya ni karirie biu na githengera president William Ruto ona ni marathie na mbere na kuga ati ona guthii atia president ndangihota gukorwo akiona kura ta irio nete gicigo-ini giki mwaka-ini wa 2027. President nigetha ecokie gicigo-ini kia Mt.Kenya we ni akoretwo na micemanio maingi na atongoria a kidini. Micemanio ya atongoria a kidini ni micemanio akoretwo agithii na mbere na gwika nigetha bangi uria megwikorwo makimuteithiriria gucoka gicigo-ini kia Mt.Kenya. No akoretwo na micemanio na aria mangitwo ateti na kwanja haha ateti president akoretwo na nginyagia micemanio na ateti akuma kuria macinani aria maragia na andu kuria icagi-ini aya president ni akoretwo agicemania nao nigetha makorwo magibanga uria megwikorwo makiumagaria ngumo yake ginya icagi-ini kuria thiini icigo-ini cia Mt.Kenya. Atanathie mathiko kuria mwana wa Alkarao atanathie kuria gwacokire kugia na nditimurano. President ni aracemanitie na atongoria kuma kuria mwana wa Murang'a no acemanitie na atongoria kuma kuria Nyeri County. Acemania na atongoria Nyeri ni aroigite ati ni egukorwo akirikia barabara iria yumite Keno igathie Marwa no aroigite kundu guku ni egukorwo agiaka nyumba cia githirikari ake nyumba ngiri 8 no aroigite kuria Nyeri ni egwaka thoko 20 na acoke ake hostels cia kuhuthirwo ni arutwo a universities na college. Amwe aria mari mucemanio moimite kuria mwena wa Nyeri ni governor Mutahi wa Kahiga. Tene Kahiga ari muruna wa Rigathi wa Gachagua ari Mutahi aroneka mwena wa president William Ruto na no mwe wa aria maroiga president ni afatie gukorwo agithurwo itena-ini ria keri. Ateti a Murang'a ona no macokire kwirirwo o indo ta ici cianairwo kuria mwena wa Nyeri ona ateti a Murang'a ni macokire kwirirwo indo icio makirwo Murang'a ni gugikorwo gwina mitaratara minene ya mabarabara makirwo horo wa thoko makirwo horo wa mathibitari maria president
ego ikorwa giteithiriria gwaka kure mwana wa Murang'a. Mt.Kenya president kuratwika ena mifango maita meri. Kogo president agenda gwicokia ngumo-ini yake gicigo-ini kia Mt.Kenya. Ena mifango maita meri. Wa mbere president arenda ona angikaga kuheo kura ciothe gicigo-ini kia Mt.Kenya. President ni arecira ndakaheo kura ciothe. Kogo president arenda ona angikaga kuheo kura ciothe iria igaikio gicigo-ini kia Mt.Kenya. Arenda kwenyura gicunji kinene gia kura cia Mt.Kenya nigetha ongerere gikabu-ini giake gia kura iria kaheo kuria kungi. Koguo undu wa mbere president terenda gweka ni akorwo na kienyo kinene gia kura iria igakorwo ni igaikio gicigo-ini kia Mt.Kenya. Ucio niguo mubango wake wa mbere. Wa keri ni arenda kura iria ingi igatigara iria tanaheo. Ni arenda kura ici igacoka gutwika ni cianyagana. Arenda ikanyaganio kundu guothe nigetha kura ino ya gicigo kia Mt.Kenya icoke gutwika ni ate hinya wayo. Arenda kura iyo ya gicigo kia Mt.Kenya ikaga kiene. Guoya munene uria William Ruto enaguo ni Mt.Kenya kwaga kumuhe kura. No ni uninge kura cia Mt.Kenya iria tanaheo ciothe icoke iheo mundu umwe. Giki ni kiundu kingikorwo kia urito muno kuri president. No kura icio ingicoka gutwika ona ndanaheo kana heo gicunji kimwe iria ingi ciacoka ciaturanagio hinya wa kura cia Mt.Kenya ungigikorwo ni wathira. Koguo kaundu gaka niko president arenda enyure gicunji giake athie nakio. No kura iria ingi igutigara itigacoka gutwika ati ciaitiriro gikabu kia mundu umwe inyaganio nigetha hinya wa kura ya Mt.Kenya ucoke gutwika ni wathira. Kiria kuratwika gitahithuranitio wega ni ngathiti ino ni mubango uria wiho wa gwaturania kuri ino ya Mt.Kenya. No muno ni kuratwika ati president ni egwikorwo akirugamia andu amwe mari a wira wa kugayania kura kuri andu meguka marugame gicigo-ini kia Mt.Kenya. No andu aya matikarugama nigetha mahote marendwo marugame nigetha maheo kura macoke moe kura icio cia Mt.Kenya mathie macitirire rui. Ateti amwe aria maroneka maikarite ngerere faine aya ni andu a president na andu aya ni megwikorwo makiarahuka thiko ciukite nigetha meke kaundu gaka ndoiga ga kugayania kura. Na aya ni andu president aigite muhohio nigetha akama huthira tugiuka gukinya ithurano cia mwaka wa 2027. Koguo kuri ateti amwe maikarite ngerere faini matiramenyeka wega matiahio na tiahoro. Andu aya maigitwo mari muhohio nigetha magacoka gutwika ni makahuthio ni president William Ruto gwaturangania kura cia gicigo kia Mt.Kenya. Angi nao ni ateti maroiga me thiini wa mung'ethaniro no wira wao ni kuhanda mbara thiini wa mung'ethaniro nigetha maundu mothe ma ngwataniro ya mung'ethaniro macoke gutwika ni mathira. President William Ruto afagite kugayania kura cia mung'ethaniro gicigo-ini kia Mt.Kenya ta uria Moi ekite mwaka wa 1992. Hindi iria Moi agayanirie kura cia Mt.Kenya mwaka wa 1992 oguo noguo ahotire gucoka ona hindi iria gucoka gutwika ati kura iria ciikitio gicigo-ini kia Mt.Kenya ni ciari nyingi cia kumweheria giti-ini. No ni undu wa kura ici gutwika ni ciaturanangitio president Daniel Arap Moi ni ahotire gucoka wathani-ini. Koguo gaka ni kaundu karia karabangwo ni president William Ruto. Professor Masimbo Rumara wa Moi University aroiga ona guthii atia president William Ruto ndagitikira gukorwo ni akurekia gicigo-ini kia Mt.Kenya. No na ngiko ndarenda gukorwo akirekia gicigo kia Mt.Kenya na no akorwo ni ndarona kura ciothe afagite aheo kienyo. Na ngathiti ino roiga president William Ruto angikona kura makiria ma milioni imwe gicigo kia Mt.Kenya maundu make ni magaikorwo magiriire bata ni kura iria ingi ciatigara igacoka gutwika ni ciaharagana. Koguo president William Ruto ni aravanga angikona kura makiria ma milioni imwe gicigo-ini kia Mt.Kenya na iria ingi cigutigara icoke gutwika ni cianyagana. Ni areciria mathabu make ongerera na kura iria akaheo kundu kuria kungi no ko mathabu make ni magaikorwo magikinyanira. Koguo haha ni mathabu maratarwo. No ngathiti ino roiga ona haha to hahuthu niki bere kura ici turagweta ici president William Ruto aratanya kuona gicigo-ini kia Mt.Kenya. Kura ici no akorwo agiciaga angikorwo ndagakorwo amurite running mate wake kuma gicigo-ini kia Mt.Kenya. Thina ni ati mwena uria ungi gite kia running mate ni kiretio ni aruna ake rutaria me kiama-ini kia ODM. Kiama kia ODM ni maroiga gutire gite kingi mangienda gukorwo magithukirwo marenda mathukirwo gite giki kia running mate. Koguo president haha ena nditi arigwo kana ni gicigo giki kia Mt.Kenya egucokeria gite kia running mate. Angimacokeria gite kia running mate ni kuga andu aria ena kuria mwena wa Luo Nyanza aria maretia gite giki aria me thiini wa kiama kia ODM aya mahota gukorwo makiona kamacego na mamuhutatire. Koguo kaundu gaka no ka mathabu ma kugeria kuiganania. No na MP wa Gatanga wetagwo Edward Muriu aroiga Mt.Kenya ni thiete ne kora president William Ruto biu na kana ginya Ruto ni kwamura deputy president kuma gicigo-ini kia Mt.Kenya ona age kwamura. Aroiga Mt.Kenya ndingiuka gutwika ati ni acenjia meciria. Mt.Kenya yatua itua ni tuite na itua riri tingicoka gutwika ati ni rigucenjio ni undu wa gite kia deputy president. Mundu nake ta Wambugu wa Ngunjiri uria ugaga ni wa kiama kia Jubilee no ni kuikaine wega ni mundu hasa wa president William Ruto. Aroiga president William Ruto ni ekugetha wega gicigo-ini kia Mt.Kenya na no akaheo kura cikiene. Wambugu wa Ngunjiri aroiga president ni atuire ahandite
gĩcigo-inĩ kĩa Mt.Kenya na ihinda rĩa magetha nĩ gũkinya rĩrakinya na atĩ kura ciake nĩ ikĩrĩ oho na president ekũheo kura iria ikamũhotithia gũgĩkorwo agĩtuĩkania nĩgetha akorwo na ũhotani tũgĩkinya mwaka ũcio wa 2027. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gathiore mũtambo nĩ tũracokereria. Ngathĩti ya The Standard. Kwena bara nditũ mũno cia thĩinĩ, ici nĩ bara cia thĩinĩ cia ministry ya gĩthomo, no ũyũ ũndũ kũratuĩka nĩguo ũngĩcoka gũtuĩka mũhĩnga harĩ ũheani wa tenda ya ciringi bilioni 7. Ĩno nĩ tenda ya ũcabithia wa mabuku ma kĩrathi kĩa grade 11. Marũa ma ũheani wa tenda ici kũratuĩka maikarĩte o ũguo matekĩrĩtwo kĩara o hĩndĩ ĩrĩa mahinda no marathiĩ na mbere na gũkundera, na ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte ũcabithia wa mabuku kana acabithia a mabuku makorwo makĩruta mũkana na nĩ maroiga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩcoka gũtuĩka mũhĩnga mũnene kũrĩ kĩrathi kĩa grade ya 11. Kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcũngĩrĩria mathĩna manene marĩa tũkoretwo tũkĩona magũmĩire gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE. Tareke gũtarĩria ndeto ĩno wega tondũ yatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno rĩga kwĩna ngucanĩrio nene mũno ndeto-inĩ ya ũheani wa tenda kũrĩa kwa ministry ya gĩthomo. Ĩno nĩ tenda nene mũno ya ũcabithia wa mabuku ma gũthomwo nĩ kĩrathi kĩa grade 11. Ĩno nĩ tenda ya ciringi bilioni 7. Bara haha nĩ gatagatĩ ka ministry ya gĩthomo na rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa Kenya Institute of Curriculum Development KICD. Na ngucanio iria irathiĩ na mbere nĩ cia no ũbatiĩ gũkorwo akĩheana kana kũgũra mabuku ma textbook ici ciothe irorete gũcabithio. CEO wa KICD etagwo Charles Ong'ondo we nĩ arorota PS wa gĩthomo kĩa mũthingi wĩtagwo Julius Bitok. Ong'ondo nĩ andĩkĩte marũa maya nĩ marũa andĩkĩte kũrĩ mweri 31 mweri-inĩ wa gatatũ, na nĩ arĩtio ũhoro wa atĩ mũtaratara wa procurement wothe nĩ ũrũgamĩtio, na agacoka akoiga haha nĩ hekũgĩa na ihĩngĩca nene mũno guoka nĩ ũkinyanĩria wa mabuku maya ma textbooks kũrĩ mathukuru. Professor Ong'ondo nĩ andĩkĩte marũa-inĩ macio atĩ ũrĩa PS Bitok amũhũrĩire thimũ atĩ kũrĩ March 10, na hĩndĩ ĩyo nĩ andĩkĩte atĩ nĩ arenda kana hĩndĩ ĩyo thimũ-inĩ nĩ oigĩte nĩ arenda magĩe na mũcemanio. Koguo andĩkaga marũa-inĩ akandĩka PS nĩ amwĩrĩte magĩe na mũcemanio, na hĩndĩ ĩyo Bitok nĩ oigĩte marũa mothe ma tenda cia ũcabithia wa mabuku atĩ marũa macio matikage kũheanwo. Koguo thimũ-inĩ aroiga nĩ erirwo magĩe na mũcemanio, no na kĩrego magĩe na mũcemanio nĩ akoretwo aheo watho akerwo tenda ciothe ciĩgiĩ ũheani wa tenda ĩno ya ũcabithia wa mabuku eritwo tenda icio ciothe ikorwo nĩ ciarũgamio. No we PS nĩ aroiga gaka nĩ kaũndũ kanini, na akoiga hatirĩ ũndũ mũnene wĩ haha, na akoiga mabuku maya nĩ magagĩkorwo macabithĩtio gũgĩkinyĩria mweri wa Januari, na akoiga ũyũ ti ũndũ mũcerere, mahinda marĩ oho no tene. Koguo aroiga atĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere no maũndũ megũthiĩ na mbere tondũ mahinda ma ũcabithia wa mabuku mahinda maya marĩ oho. Marũa maya ma KICD na ministry ya gĩthomo kana maũndũ maya marũa maya mandĩkĩtwo nĩ mahithũranĩtie ngucanio iria ikoretwo ciĩho ciĩgiĩ ũheani wa tenda ĩno nene ya ciringi bilioni 7. Ong'ondo aroiga atĩ mũtaratara nĩ ũbangĩtwo ũrĩa ũgũkorwo ũgĩcenjio nĩgetha wĩra wa ũgũri na ũheani wa mabuku ũtũnyũkithio rũhonge rũrũ rwa KICD. Wĩra ũyũ atĩ ũbangĩte kana ũrabangwo ũrĩa ũngĩgĩkorwo ũgĩcoka kũrĩa kũrĩ ministry, ũrenda gũcokio kũrĩa ministry nene ya gĩthomo. Wĩra wa ũgũri na ũnyang'ania wa textbook ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ KICD. Ũũ nĩ wĩra KICD makoretwo makĩruta kuma o mwaka wa 2017. No Ng'ondo nĩkĩo aroiga atĩ guoka nĩ gũcenjia mũtaratara ũyũ ihinda-inĩ ta rĩrĩ, nĩ kuga mũtaratara wothe wĩgiĩ tenda. Ririkana nĩ makoretwo mekĩte maũndũ maya ma tenda na tenda nĩ irorete kũheanwo marũa nĩ mandĩke. No aroiga atĩ angĩkorwo mũtaratara ũyũ nĩ ũgũcenjio, maũndũ maya ma tenda mothe marĩa marĩkĩtie kũrutĩka na mambĩrĩirie mwaka mũthiru, maũndũ maya mothe nĩ megũteanĩrio mũtaratara ũyũ wambĩrĩrie rĩngĩ. Na akoiga haha nĩho mahinda megũcoka kũũrĩra nginya twĩkore atĩ mabuku nĩ makaga gũkorwo macabithĩtio hĩndĩ ĩrĩa magĩkorwo makĩendekana nĩ kĩrathi gĩkĩ kĩa grade ya 11. Tenda ĩrĩa kũratuĩka tenda ĩno nene ya ciringi bilioni 7 kana tenda ĩgũkinya ciringi bilioni 7. Maũndũ maya nĩ makoretwo makĩoneka mena ngucanio. Ndũmĩrĩri nĩ iroiga atĩ abithaa nene ya ministry ya gĩthomo marenda kuoya mũtaratara ũyũ nĩgetha tenda ĩno ĩheo kambuni igĩrĩ. Kũratuĩka hena kambuni kwanja, ĩmwe private ĩracoka gũtuĩka nĩyo ĩrenda kũheo tenda ĩno, atĩ kambuni ici igĩrĩ cia ũcabithia wa mabuku nĩcio irorotwo nĩgetha ikorwo igĩtuĩka nĩ ikũheo wĩra ũyũ wa ciringi bilioni 7. Ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ ngucanio ici iroka tondũ abithaa nene ya ministry ya gĩthomo nĩ marenda kũrũma kĩndũ thĩinĩ wa tenda ĩno. Koguo atĩ maũndũ maya mothe nĩ ngucanĩrio cia ũrĩa kanyamũ kangĩko gakĩrũmwo ndeto-inĩ ĩno yothe ya tenda ya ũheani wa mabuku. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũka gũthararia gĩthomo gĩtũrĩ na mathĩna, gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE, rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Atongoria a ikĩro tofauti rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra tharĩko njũru iria irarorereirio seneta wa Vihiga wĩtagwo Godfrey Otsotsi, na makoiga ũhũthĩri wa njangiri gũtharĩkĩra andũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria mũno. Mũng'ethanĩro ũrĩa ũratongoretio nĩ Kalonzo Musyoka naguo nĩ ugĩte atĩ ihinda rĩrĩ nĩ ikinyu Inspector General wa borithi ona atige wĩra tondũ wĩra nĩ ũremete, tondũ njangiri ici ciothe ikoretwo igĩtabania tharĩko ici ona itikoretwo ikĩũrio kĩũria o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya marathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria o gũkĩire. No borithi nĩ maroiga atĩ nĩ marĩkĩtie kũnyita andũ atatũ arĩa makuruhanĩtio
na tharĩko ĩno ya Otsotsi. MP wĩtagwo Innocent Mugambe nĩarauga kwĩna ndariri njũru mũno irathiĩ na mbere na maũndũ maya marathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria o hĩndĩ ĩrĩa tũrorete gĩthurano-inĩ. Arauga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gwĩkĩra Mũkenya maĩnda. Mugambe arauga maheni marĩa maratheremio nĩgetha mahithe atĩ ĩno nĩ tharĩko ya gĩũteti, kũrerwo atĩ Otsotsi ahũrirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ ndũgũ na mũtumia wene. No arauga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrahenanio nĩgetha kũhithwo atĩ arĩa mamũtharĩkĩire nĩ andũ mamũtharĩkĩire nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti. Maya no ko me maheni tondũ nĩ gũkoretwo gũkĩrwo andũ arĩa maratharĩkĩire Otsotsi nĩ mamũragia gĩtũmi gĩake kuoneka agĩthiĩ mwahũ wa ODM ũrĩa kana mwahũ-inĩ wa ODM ũrĩa ũtaranyita mbaru maũndũ ma President William Ruto gũthurwo tamu ya kerĩ. Atĩ mamũragia nĩkĩ kĩroneka kiratũma we woneke kaĩ wĩ mwena ũrĩa wĩtagwo wa one term. Koguo atĩ arĩa mamũtharĩkĩire nĩ mamwĩraga kaũndũ ta kau arĩa mamũragia ũguo nĩkĩ kiratũma wonekane ko racindana na president. Koguo makĩmũtharĩkĩra ta mamũrĩtio ũguo ihinda-inĩ rĩu. Pathologist mũnene wa gĩthirikari wĩtagwo Johansen Oduol nĩoigĩte atĩ nguraro cia rithathi nĩcionanĩtie atĩ Rex Masai arathirwo akiura, koguo ona agĩũka kũrathwo nĩ kũroraga. Ũndũ ũyũ ũgatwarana na wĩra warutĩtwo nĩ mũratawe wa Rex ũrĩa ũroigĩte atĩ nĩ kũra moraga hĩndĩ ĩrĩa macokire kũigua borithi no marathukia mĩcinga, koguo nĩ kũra morĩte. Na Johansen Oduol akoiga Rex akuire nĩ ũndũ wa kura thakame mũno thutha wa kũrathwo, no agacoka akoiga ũyũ ti mwanake warathirwo ang'ethanĩire ĩmwe kwa ĩmwe na borithi, nĩ mwanake warathirwo agĩthara. Rithathi yaingĩrĩire kĩero kũgũrũ gwa thutha, yaingĩrĩire mwena kũgũrũ kwa ũmotho, yaingĩrĩire mwena wa thutha na rithathi ĩno nĩyo yacokire gũtũma oire thakame mũno. Mũrata ũyũ wa Rex aretwo George Dikas nĩ aroiga atĩ ona gũtirĩ kĩndũ mathũkangĩtie, ona nyĩmbo mainaga hĩndĩ ĩyo nĩguo macokire kũigua marithathi nĩ mambĩrĩria kũrathũkio. Dikas nĩ aroiga oro hĩndĩ ĩyo nĩ mambĩrĩirie kũra na makĩũra nĩ onire Rex athua oro rĩmwe na agĩcoka kũgũa. Nĩ mamuoire makĩmũtwara thibitarĩ ĩrĩa yarĩ hakuhĩ. Ĩno nĩ thibitarĩ ĩtagwo Bliss Hospital, no thibitarĩ ĩno nĩ yahingĩtwo, atĩ ona gate ya thibitarĩ ĩno nĩ yahingĩtwo. Nĩ gũtua matuire maingĩra nĩ makorire ndagĩtarĩ ũrĩa wacokire gũthima na akĩrora Rex na arĩkia maũndũ maya amerire ũyũ nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Rex arathirwo June 20 hĩndĩ ya Gen Z mambũrũrũkĩte magĩũkĩrĩra magoti kĩhĩri marĩa marehetwo mũtaratara-inĩ wa finance bill. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩronania borithi nĩ mahũthagĩra hinya ũtagĩrĩire angĩkorwo mwanake ona ti kũng'ethanĩra ang'ethanĩire nao ti kĩndũ athũkangĩtie, nĩ kũra arora. Acokire akĩrathwo na agĩcoka gũkua, ngĩũka kũrĩkia na marĩa meja wa bũrũri wa Kenya. Rĩu bũrũri wa Israeli nĩ wĩhĩtĩte ũkoiga no megũthiĩ na mbere na kũhũra Hezbollah iria ikoragwo bũrũri-inĩ wa Lebanon. Na Israeli nĩ ĩroiga ndĩrenda kũmenya kana ũndũ ũcio nĩ ũgũthũkia mũbango wa ũtigithia wa mbara gatagatĩ ga bũrũri wa Amerika na Iran. Ceasefire ĩyo ĩho ya ciumia igĩrĩ, no Israeli ĩroiga ndĩrenda kũmenya kana ũndũ ũyũ nĩ ũgũgĩkorwo wĩkĩrĩtwo hatĩka-inĩ. Mũthenya wa iyo Israeli nĩ yoragire andũ 203 na ĩgĩcoka kũguraria andũ angĩ 1000 nĩ magĩire ngurano nene. Na maya nĩ maũndũ mekĩkire thutha wa bomu cia Israeli kũhũra kũndũ ta igana rĩmwe kũrĩa bũrũri-inĩ wa Lebanon. Tayari jeshi ya thĩ nyũmũ ya Israeli nĩ ĩngĩrĩte nginyagia kũrĩa Lebanon thĩinĩ kũrĩa marathiĩ na mbere na mbara nditũ. Speaker wa bunge ya Iran aroiga one moya atĩ hĩndĩ ĩno matigithĩtie mbara nginya Israeli ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtiga kũhũra Lebanon. Nake president wa Iran akoiga Israeli nĩ ĩtuĩte mĩario ya thayũ gatagatĩ ka Iran na Amerika. Ĩno nĩ mĩario ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria gwĩciria mũthenya wa rũciũ. Rĩu ũyũ president aroiga mĩario no ĩkorwo yagithĩtio kĩene nĩ ũndũ wa Israeli gũgĩkorwo no ĩrathiĩ na mbere na gũtukũra bũrũri wa Lebanon, kũtukũra itoi ici citego cia Hezbollah. No Israeli nĩ ramera macio nĩ matũhũhũ na mangĩigua matikwenda thayũ. Israeli ramera marĩ o tayari gũcoka mbara-inĩ, matigwĩtĩkĩra andũ mamahũrage, magacoka andũ acio mathiĩ kwĩyũrĩria makeragwo atĩ hihi nĩ mũreka ũru nĩ kũhũra andũ arĩa makoretwo makĩmũtihangia. Hezbollah nĩo mambĩrĩirie gũtharĩkĩra Israeli na matharĩkĩire Israeli makiuga atĩ marenda gũteithia bũrũri wa Iran. Rĩu gũtirĩ ũndũ matonete tondũ Israeli ĩtũmanĩte nginya kũrĩa Lebanon thĩinĩ. Prime Minister wa Israeli ĩtagwo Benjamin Netanyahu aroiga atĩ matigũtiga kũhũra Hezbollah na nĩ megũthiĩ na mbere na kũmahũranga na matiratiga ihenya tondũ nĩ marenda ndũmĩrĩri ĩkinye, na ndũmĩrĩri marenda ĩkinye nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩhũyaga Mũyahudi oro ũguo. Macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti. Nĩ maraingĩrire kwa Illuminati.